O mwaka, nyumba ya mũtongoria wa mbere wa bũrũri Jomo Kenyatta nĩ ĩkoretwo ĩgĩtabania igongona rĩa kũririkana njamba ĩyo ĩrĩa yakuire mĩaka 38 mĩhĩtũku. Na o ta mũtugo, igongona rĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica. Kũu nĩ kuo rĩtanaria thayũ na mũingĩ gũikara ũrĩ hamwe rĩikĩirio. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩwe ũrutĩte rĩtana rĩu, akĩũria Kenya matikae gwĩtĩkĩra mĩario ĩngĩcogera ngũĩ ona hanini. The only contribution that we can positively say is what did we do to make this world, this country a better place. Mzee was there 38 years ago. He is not with us today, but his legacy lives. What is the legacy that we shall leave behind? President nĩ oigĩte atĩ bũrũri werekeire ihinda rĩa gĩthurano kĩnene na ateti mabatiĩ gũkorwo makĩhũthĩra mũtaratara mũkinyanĩru na gwĩthemana na maũndũ mangĩthũkia bũrũri. We shall compete and compete healthily. But we should never compete again in this country to the detriment of our people or to cause bloodshed in our nation and our land. Ningĩ nĩ ahinyĩrĩirie bata wa Kenya gũikara hĩndĩ ciothe marĩ na ũiguano na nĩguo gũtwarithia na mbere bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ ona wa njiarwa ciũkĩte. All of us will never be either in position nor will we be on this earth forever. The only contribution that we can positively say is what did we do to make this world, this country a better place. Mĩario ya president nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, kũrĩa oigĩte atĩ hatirĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũtũma akenya magayũkanio. As we get into the campaign, the heat is going to be here, but Kenya will be here again thereafter. Let it not be something that divides the people. Never again should we shed blood because of elections in our country. Raila ũrĩa ũgwĩkinyĩtie kũnyitanĩra na nyũmba ya Kenyatta nĩ aririkanire kũrĩa marutanĩtie na nyũmba ĩyo. We've been family friends for a long time and I remember on that day when Mzee passed on, Jaramogi went to State House and invoked a very, very passionate charge in Luo. Ewoi gimicha mwimari gimojongto kirkigen. Jogi. Igongona rĩu rĩtabanirio nĩ mũthikabu David Kamau. Mzee Jomo Kenyatta is a reminder to all of us that we are never too young nor too old to become a precious instrument in the hand of the Lord. Mbere ĩyo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta arĩ hamwe na atongoria angĩ nĩ mathire nginyagia mbunge-inĩ ya bũrũri harĩa kaburi ya Kenyatta ĩkoragwo na maigĩrĩra mahũa. Mĩaka 38 ĩthirĩte, akenya no marathiĩ na mbere na kũririkana gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa mbere wa bũrũri wa Kenya, Mzee Jomo Kenyatta. Na rĩu mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akahinyĩrĩria mũingĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana ona kũiguithania, na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kĩo kĩa andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri wa Kenya gĩtinorĩra thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wajiku.